Dereti ito ya muthenya wa muthi ukufatara karamu na karatathi icoke wa thimu yaku toni ukufatara gutwara riungi kona kiuria oro giothe iguru ria ndumiriri ikoretwo igithiururuka nyumba-ini cia mohoro guku bururi-ini ati mundu oro wothe ari mwandike na atari mwandike no nginya akorwo file returns ya magoti maria akoragwo akiriha ku file returns guku hihi gutari atena ni mundu oro wothe ungika uguo ni mundu uriku hihi utagiriru gukorwo akimenyithia ruhonge rwa ungani wa magoti rwa KRA ati ni akoretwo akiriha igoti riake ikana utoli kwitukira namba itu ya ndumiriri cenjeti ni igire inyanya kana nginya utorera thimu imwe kwa imwe namba itu ni kifungo ja kifungo ithatu ndumiriri cine nyingi muno riu twihana ngira tuko twigutaurira uhoro makiria ri twatigia rikuciga nona mbere ya ruhonge ruru rwa KRA ruhingite ihinda riria winario ya gukorwo ukimamenyithia ati ni ukoretwo ukiriha igoti muthenya wa mwe mugeni itu ni afida ruhonge ruru rwa KRA oikaneta Peter Wajohi itana na gitu tarario uhoro makiria karibu sana huko ino TV no wega muno mucoki asante sana thank you muno makiria watagu datarario tukiajiririe ni gukoretwo na imenyithia nyingi ndumiriri nyingi a Kenya makirwo mamenyithie ruhonge ruru rwa KRA ati ni makoretwo makiriha magoti ni kindumiriri ici ikoretwo kana ni ki muratindikiriria mwingi wa bururi wa Kenya na njira nene ugu no wega muno mucoki na ngugeithia muthikiriria na mwiroreri wa Inoro o aria hothe ari na ndimwe ni karibu ni hida likinyite ria kuriha igoti thiini wa bururi wa Kenya nutuna ruhonge rwa rugotaga igoti na ruhonge rwa KRA ni twendaga andu mamenye uhoro wa igoti na andumiriri ici tureka ona matangatho macio tureka bururi-ini ni makumenyithia andu ati ni wega kuriha igoti na mundu wina umenyo ndahana mundu tari na umenyo riu nikio twina matangatho macio maingi uguo makwira andu meke tax returns marihe igoti riao niguo matuike andu marugamite wega thiini wa kuriha igoti niguo twitaga na igoti to be tax compliant mundu akwari compliant mwena wa igoti ni karitani ciake na ni arihaga riu ruhonge rwa KRA riu na wira munene rwa kumenyithia a Kenya tondu uhoro wa kuriha igoti ni witu ithuothe a Kenya twina indo iria twagirwo kurihira igoti icio itagwo income kana hi goods and services iria twendagia thiini wa igoti ria VAT o mapato maria mothe wikorwo winamo ni wagirwo kuonia KRA thiini wa return ati wina indo icio na igoti ucoke uri muthenya mothe ndira tuko tukigeria guthathaura mathina maria mothe andu makoretwo magiteta iguru ria mo iguru ria horo uyu ndumiriri ni nyingi muno makiria ntuthi tukihutagia ciga nona tariu hari mundu ukuritie na ona ngino tukienda kumenya gatagate ka mundu wandikitwo na mundu utandikitwo ri eri ni magariru gukorwo magifile returns ici ni wega kumenyithia andu aitu ati mundu wandikitwo na mundu utandikitwo na ni mundu wa bururi wa Kenya ni agire gukorwo agikaritani no ni hari kindu kimwe turoraga mundu ucio ena income mundu ucio ena kindu agire kuonia thiini wa return iyo yake ta mapato kana ni hari undu ekite wa biashara ukamurehera faida kana kindu agirwo ni gwika return yayo agikorwo ndukiri na kindu ri wikorwo ina income ri kana ndukite supply ya goods and services ri ndugukini ukorwo ukigira pin number no wako wina indo icio ukorwo wina pin number no ginya wikaga igoti lengi muno makiria uguo ruhonge rwa KRA rumenyaga na ki tariu andu aria mandikitwo ma ofisi-ini ri marutaga ma ofisi-ini ni raithi kumenya mundu ucio ena mucara aramukira tondu hari hukuhitukira bengi mundu icagi-ini nake wendagia waru nduma ngwaci marigu mundu ucio mbeca ciake itirahitukira bengi KRA kumenya na ki mundu ucio hihi aramukira mbeca nigetha erwo arihe igoti wa mbere ni twina njira nyingi cia kumenya mundu wina kindu kingitio igoti ona ikono murimi cio wi mugunda-ini tondu ni turi kindu gitagwo andu a recruit arimi acio anini aria mena nduka ni mathia marikia kurima makendi indo ciao kurima mashirika ma thirikari ona rena umena nduka na magira license kuria gwa kanju makayo license tukamenya license ni tuteithagia kumenya niguo na recruitment itu totho ikanduka yaku twakoni uraruta wira kana factory yaku ni ura kana tukota kwaria nawe na tukuria ura wagirwo ku register thiini wa KRA no coke gutuika wina pin number na indo icio ciaku wona na thiini wa return koguo njira ya ukinyira andu acio ni njira ya kuma recruit na tutaithagia ginya ni honge icingi o kurikurutia andu acio tukarehwo maritwa na tukamahe pin number no ni twendete kindu gitagwo voluntary compliance uguo ni kuga wirehe we mwenyewe
uge niĩ ndĩ mũrĩmi na ndĩna kĩndũ kĩngĩtio igoti haha, kana niĩ ndĩna nduka na ndĩna kĩndũ kĩngĩtio igoti haha, na nĩ ngwenda mũndũ njĩse nĩguo ndĩhage igoti. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega, na tũrĩ na forum nginya cia gũthomithia andũ kinya na kuma cina-inĩ kuroga mĩgũnda-inĩ, twĩkaga taxpayer education seminars cia kuonia andũ acio bata wa gũkorwo wĩna PIN number na bata wa gũkorwo ũkĩrĩha igoti. Thengiũ mũno. Asante sana. Tũrahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zipora kuma kũrĩa mwena wa Makongeni. Kũhana atĩa Zipora? Ngogaga atĩrĩrĩ. Ũragia mũthuri ũcio atĩrĩrĩ. Mũrie. Niĩ rĩ. Nĩndohete kĩrĩa. Thiĩ na mbere nĩtũrakũigua. PIN number. Na ndohete hĩndĩ twarĩtwo yuthi nĩmekũheo mbeca tene mũno ndĩ mũyuthi. Na tũtiaheirwo. Rĩrĩa ndonire karatathi kau nĩgegũkũra rĩ. Gĩcoka kuo ngĩriniũĩrwo. Ũkĩriniũĩrwo kĩ? Kiria ngĩheo karatathi kangĩ rĩu gakiria gatheri nĩwe rĩu tũgĩtaga karatathi gũtũ tũragĩthũkũma. Gĩcoka ngĩkaiga. Rĩu niĩ ndĩ housewife. Nao no ndoete tondũ nĩtwaheagwo mbeca cia youth fund no tũtiakĩheirwo. Rĩu yakwa ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ. Gũcokia kĩ? Na nguga atĩ tawĩra wakwa nĩ wa kũhũra nguo na kũruga nyũmba. Nĩngĩra ngĩnduga no ndĩna PIN number yakwa. Thengiũ mũno. Nĩtũgũcokeria kĩũria kĩu tuoe thimũ ya mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lucas aratũhũrĩra kuma Kĩrĩnyaga. Lucas kũhana atĩa? Nĩ kwega. Thiĩ na mbere na kĩũria kana mawoni. Kwenda kũria mũndũ ena PIN nĩ thukuru nĩ arĩhagĩra igoti. Mũndũ wĩna? Wĩna PIN. Nĩ kwega mũno rĩ. Enda kũria kana mũndũ cukuru nĩ arĩhagĩra igoti. Thengiũ mũno. Asante sana. Tuoe thimũ ĩngĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Maria kuma kũrĩa Mbarire kuma thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Kũhana atĩa Mbarire? Gũtirĩ ũru bwana mũcokie. Tũtirĩ na ũru na ithuĩ thiĩ na mbere na kĩũria kana mawoni. Right, reke njuge atĩrĩrĩ. Ole example wakora mũndũ rĩngĩ nĩoete PIN. No gũkũ icagi-inĩ mũndũ ũcio nĩ nyũmba akomboraga na nĩ kũrĩ nĩ arĩmagia rĩngĩ athiaga harĩa aroka aheo ibuti. Rĩu mũndũ ũcio ena kĩndũ gĩa gũtwara tansi kũrĩa gwa KRA kweri. Reke tũigue macokio. Reke tũhe ũhoro makĩria. Thank you. Thengiũ mũno. Asante sana. Twambe tucokie ciũria icio. Tũthiĩ na gĩkĩ kĩa Zipora kuma kũrĩa mwena wa Makongeni arauga nĩ arutaga wĩra wa kũhũra nguo. Na nĩ tũgũtarĩria haha mũndũ mwandĩke no ũtarĩ mwandĩke nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩfile returns. Nĩ wega mũno mũcoki. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Zipora. Ona kiuria kĩu kĩũrio nĩ athikĩrĩria ciothe ndaigua tarĩ o kĩmwe. Na nĩ wega kwĩra andũ aitũ ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ ũngĩonania thĩinĩ wa return yaku na wĩna PIN number, wambe woe PIN ĩyo wĩra mũndũ agũteithie o migrate ithiĩ iTax. Yarĩkia gũthiĩ iTax, PIN yaku nĩ yatuĩka recognized nĩ iTax. No we thĩinĩ waku nĩwe nĩ nguo hũraga kana nĩ ũikara gĩcagi ta mũthuri ũcio woria kĩũria kana ndũrĩ na kĩndũ wĩna kĩo, yani igoti rĩtinagio mũndũ wĩna kĩndũ gĩa gũtinio, wĩna income kana nĩ wendetie indo, nĩ wendetie services, wĩna kĩndũ ũngĩonania thĩinĩ wa return. No rĩu we ũtarĩ na kĩndũ rĩ na wĩna PIN na PIN yaku no wa migrate ya the iTax, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũfile nil return. Return yaku nĩ zero. Ũthiĩ harĩ mũndũ wĩ hakuhĩ akorwo nĩ cyber kana ũthiĩ harĩ mũndũ arĩa ngũtwĩtaga tax advisor, tax agent, ũmwĩre niĩ ndirĩ na kĩndũ, wĩke return nil. Tondũ warega gwĩka ĩyo nil rĩ iTax nĩ gakira ĩcirie yuge nĩ waregire kũrehe return na nĩ gagũkĩra kĩndũ gĩtagwo estimated assessment na nĩ gakorwo na penalty na nĩ gakorwo na interest. Koguo nĩ wega akorwo ndũrĩ na kĩndũ na wĩna PIN, yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa iTax ũikare thĩ wĩke nil return. Andũ aitũ mamenye ũguo, mũndũ ũtarĩ na kĩndũ. No mũndũ wĩna kĩndũ onanie kĩrĩa ena kĩo, nĩkĩo twĩtaga income. Wakorwo wĩna income na wĩna PIN wĩke return ya income ĩyo. Wakorwo ndũrĩ na income wĩke return zero thĩinĩ wa iTax, nĩguo ũtikanagie hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkareherwo estimated assessment kana ũreherwo penalties kana interest nĩ ũndũ wako wa gwĩka return kana nĩ ũndũ wako wa kũdeclare igoti rĩa wagĩrĩirwo nĩ kũdeclare. Ũguo nĩguo thikĩrĩtu magĩrĩirwo kũmenya. Thengiũ mũno. Mũndũ ũkoretwo ũkaruta wĩra
utare wa file returns ici kana ona ndoyo ndoto cio ni ukoragwo gitafanio guku bururi-ini ri hihi ni makinya mari kumagirire gukorwo magitacukirio mundu tocio agikorwo hihi ni umenyo atarari naguo kana miaka yo yothe ndakoretwo hihi akimenya ni kuri buhoro toyo riu wega kwira mundu tocio ri thiini wa watho gutwikaga kurigwo ignorance ti defense njega no mundu ucio ni agirwo kumenya to ni twariria andu aitu muno na ena kindu atarandikiriaga okiri wauga 2015 dina besha kana dina income ndenda kudeclare kwambĩrĩria mwaka ũcio kana kwambĩrĩria mwaka ũcio wa 2015 no akorwo ni ari na kindu kina miaka yo na thutha mawatho ni tofauti taru igoti ria income tax na igoti ria VAT na iguru gucoka thutha ta miaka 5 akiroraga uria maundu make mahanaga no ni wega gutwika compliant immediately warikia kumenya ati ni kuri kindu gitagwo igoti na ni wagirwo ku file return na ni wagirwo ku declare tax yaku wambiririe ro hau ucoka urore na thutha tondu watho ni ugite ucoke na thutha andu akera manguka maguke kindu gitagwo gutwiria maundu maku makore ni kuri income utandikirite miaka 5 na thutha ni megucoka na moke makwire ni tugwika assessment tondu ke return ni koregwa tukenkani andu aitu magie na kindu gitagwo voluntary compliance andu merehe mundu auge dina income na ke return yake na ari heigoti to ni maundu meri gwika return na kuri heigoti na sheria irugamirire gwika return na ikarugamirira uri heigoti kogwo ikono wari na income na kuthutha na duonanirie make sure ni wonania mbere yake yarai moke magwike kindu gitagwo guguthuthuria kana gugutwiria ni witagwo audit na githungu kiu utwirio umenyekane ni wari na income na kuthua miaka 5 ni meguka na makwire riu ni undu wondu ucio ni tugwika assessment na magwika miaka yo yothe no riu ongire return cio cia kuithano ciandike kana miaka ire we wina ngoro yaku ati iyo ni ongoretwo ndina faida na dikiriaga ni ngudikiriari udikire no rehe KRA mako accept ndio mono muthenya wa muthia wa ku file returns ici muthenya wa Friday kiumia giki tuli mundu ka ku file gukinya Friday mukihingo horo ucio niki gikumuhanikira ni wega kwira andu aitu ithuothe tukorwo twina na ihenya inene rĩa gwika returns tondu gutiri undu utari consequences gutiri undu utari kiria giguka thutha warega gwika uguo ungikorwo ungiga ku file return yaku muthenya wa ramithi ni tariki 30 mweri wa 3 niguo muthenya wa mwisho wa income tax returns na ungiga gwika uguo ni ukugea na penalties ona ni ukugea na interest ni ugukawitio faini ni undu no waregire gwika return yaku ni ugukona ucajo interest ni undu no waregire gwika return yaku na ni wega kwira andu aitu ona commissioner ni ari na power ati ungikorwo duonanirie na ndwarehire return commissioner ne na iti au ikarathi na estimate income yaku na agutarire igoti na acoke agutumire tax bill uguo no nginya ukari hono ngia ko file ono ngega ko file ati muthenya ucio kinyite ni riria magoka magukore ni mageka estimate thank muno tuguthi na mbere no ucio kwa hinda ritu betwe thimu ya mundu gitu Esther aturira kuma runga ikwana te Esther tuti na uru na ithi na mbere oria ndari na pini na gigura yani protein ni dada hairwa pin adafu gicoka ne daru arire riu gori ari uni sadu no ginyeru ade heigo ukoretwo kiruta wira ko wira wake darutaga wira wa biashara ane dati gia to ne daru arire diho ndo jikaga jikaraga uguo thank you muno asanti sana hihi tuegea mundu gwetu Margaret atuhurira kuma Muranga Margaret niturakoigwa thina mbere na kiuria tuoria tiriri kuri andu aria marutaga wira kanitha-ini ta mabara masista ona atungatiri na ringi na ringi ni gukoragwo kwina institutions maranagi riu ri acio no ni makuriha igoti kana ni magutwara returns ciao angĩkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ ahetwo fini igũrũ rĩgiĩ rĩngĩ no register cukuru na we ndũrĩhagwo tondũ wĩ hau to the fact that atĩ nĩ ũratungata andũ acio nĩ magũtuĩka atĩ nĩ makũrĩha return thank you muno thank you ketuhe uhoro makiria haha twanjĩrĩrie na kĩũria kĩa mũndũ gwĩtwo Ruth arĩ biacara-inĩ akĩrwara agĩtiga ni wega kwira Ruthu atirire gitumi kira ituma atuike return ya igoti ri ni undu twina kindu kingitinio igoti riu Ruthu ni arwarire na ndai na income
no nĩ arĩ na pin ambe athondeke pin iyo thi iTax rĩu nĩ ikinya rĩa mbere acoke ethe mũndũ amũteithie ekire nil return tondu na kindu gĩa gũtinio igoti cira wa ruthu no wakinya hau tondu na kindu kĩngĩtinio igoti nĩ ũndũ ũcio we niwe mwenye no jukumu aku ndarĩ kindu arethwathia gukorwo reke njuge gukorwo wina pin tukuga no muhaka ũrĩ no nĩ wega kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ wĩna income na wĩna kindu kĩngĩtinio igoti hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ arĩhaga igoti no pin nĩ ta ndarasha yaku kũnyitithania we Mũkenya na KRA nĩguo gĩe na communication na KRA tondu ona pin iyo nĩ ũrĩmĩenda maũndũ-inĩ maingĩ mũno pin iyo rĩu nĩ ĩtagio gwa thitima pin iyo nĩ ĩtagio kwa mĩgũnda pin iyo nĩ ĩtagio mũndũ agĩka ngari registration mũndũ akĩgĩra title nĩ ĩtagio pin iyo koguo pin iyo nĩ ĩtuĩkĩte nĩ namba ĩrarikoganaizwo nĩ thirikari rĩu no nginya ũkorwo wĩnayo kana wina income kana nduri na ni undu ucio tono wagire thĩinĩ wake na ukera kwira ati tono wagire pin itu na nduri na kindu gya gutinio igoti gwikire nil no wako wina income kana kindu gya gutinio igoti ukorwo wina pin yo wike declaration ya igoti lengi muno kuri motungata imo ndo gya kwamukira kuhitukira pin ino tono nginya ukimehudira hihi ugikira thitima na maundu macio watararia kuri motungata ungithie gwethana namo wirwo tutiro kwa motungata macio nginya tondu twarora kuringana mutaratara witu ri kuri igoti utarihite wirwo ri ndu kuhe motungata macio wa mbere muno reke njuge motungata maria andu makorwo na mathia tareke twari horo wa transfer ya ngari ugithi gwika ngari yaku registration warikia kugura ri no nginya witio namba wirwo the pin namba yaku niguo andu akuregister ngari mahuthire namba yo kuregister ngari na ritwa riaku na namba ciaku cia kibandi aria metagia na mbeo niguo makwe services ri matikoragwo muno magienda go search kana uri haga utikana nduri haga no ni important kuona ati ni uri recognized na andu aria mariagia igoti koguo na ngari uragura yako ina kindu iri ni uri riagira igoti koguo na mugundo ucio urathi ku register heyo title warikia kuri mawone income ni uri riagira igoti ako ni kugwa Kenya Power wathi waheyo waheyo thitima ni andu a power uthi thitima uri gwikire nyumba ciaku cia gukomborithia ini kamu yo riheagwo kuu ni andu acio ri ni uri rihagira igoti koguo bata munene wa namba iyo ri ni gugu connect na KRA niguo tuike compliant. Asante twabeto elimu gitwa horo mundu gitwa Sabina kuma Kasarani kwana te Sabina ngusire na uru dina bere na kirika na maoni goragia no korona ahigurete biashara ulistoka ukihika no usoke wetio besa isio no usoke riwero ni kule haigo siri wahikire biashara isio thank you mona no wega kwira Sabina agikorwo ni ari na biashara na ni ari na kindu angiona ni thiini wa ritana na ndonanirie aikarage ari sheba tondu no ukiorio ni andu a KRA Idio wali na biashara ri no wali na igoti wa kuri hana ndo wali hire akoro miaka ira gugwetete ndi kukurwa ri mithiru tondu no etu any time riu nduri amwega ri niwe mwenyewe aume adeclare auge atiriri ndari na biashara 209 kana ndari na biashara 208 kana ndari na biashara 2010 na biashara odekire ri giki ni kiodonire litani yako ni weriku ya 209 kana ndari na biashara mieri 3 litani yako ya VAT ya mweri wa Januari wa 2012 ni weno riu ona ni uguo tondu angicoka riu ni undu uria arikaga wira na pinio yake ri no athie ringi supply ile mundu indo icio mundu ucio nake agithia gikaritani yake tondu ni compliant riu andu ithu na ithu tukona ritani tukamuria ati ni turona he mundu mweka wa biashara na akawitagwo Sabina tungirwa ali Sabina nake ndekaga ritani riu no nginya tulie Sabina wena ni mweka biashara na mucoki waregire kule ritani yaku niki na mucoki ni arehire yake there is a counter effect. Asante sana tukirekereria ri hari fomu ya P9 iri andu othe mandikitwo magire gukorwo makiheo ni aria mamandikite kundi tukonagia na tutanoka kwanjiriria mutamburuko wa mohoro na hari andu igana na maugire kambuni iri mandikite ni ramahe fomu ya P9 no miaka mihituku mathi gwetha P9 fomu ya P9 kuri aria mamandikite hau kafereri kambuni e kamera kana aria mamandikite makamera matiri na fomu iyo mundu ucio agerire gwika atia riu ni wega kwirathikiriria mamenyu ihinda riri turenda P9 ya mwaka wa 2015 na mukwandiki ule kwandikite ro kuhete wira tariu we ni uhetwo wira ni Inoro no uri ungi akaheo wira ni uri ungi mukwandiki ucio ni agirirwo ni gukunengera P9 tondu P9 ni document ya KRA ya kuonania mbeca iria akuheaga ya kuonania igoti riria agutinagia
niguo nawe uhote gwika ritani yaku ta Muchoki individually ni ari na jute yako account payers yani wako gutinia atware gwa KRA na ritani yake ta mukwandiki nawe acoke akunengere P9 iyo neo ti favor P9 iyo it is ni right yaku ni kihoto gyaku Muchoki akunengere niguo nawe uhote guthika ritani yaku thiini wa iTax wonanie uria agutinirie igoti nawe nwagire gwika ritani tondu warikia gwika ritani yaku thiini wa iTax ni gukwira mbeca iria ndatinagio no wa Joy ni ciokire gwa KRA aria meretwo riu ati aria mamarikite matina formula meguthi igoti-ini kana ni ikinya ririku mundu agikinyukia employer o wothe ni ari na ni aruga sheria ni mwirite uguo ati no nginya anengere mundu uri andikite P9 neyo ni right yake na gwiciria ona mukwandiki mundu ucio mwandikani ndai na usage ya P9 iyo na riu agiko ndareka uguo ri no ukorwo ona ke datini igoti riu kana ni atinirie no ndarihire gwa KRA riu information tewe guka kuri ithuiri nitwenda kurumirira mundu tocio tukamenya tondu nake hi no ko ndamitire obligation yake atini igoti riu kana hi datinirie tugene atinirie no ndarihire gwa KRA nikiru urona system ya iTax ni njaga muno tondu hena kindu tureta individual income tax return employment return ya mweri iria employer ekaga mweri agekira payers yani ira gutinagia January ginya December nawe ugoka mwisho wa mwaka uko ya 2015 tutigotia tuishokana kutoreka 2015 ukayuria ukiria ritani yaku ni populated igakuonia mbeca iria watinio ni mundu ukwandikite haho thiini wa reja yaku iTax ni real time na ni swift na very fast tukiri horo iTax turali horo mitambo yake ru ya computer mundu uri Garissa Mandera Turkana Pokot kodo kuri na hinya muno ri gukoro kwina hota kigwa gukoro kuri na internet ri ekora nako riu ni turenda kwira andu aitu iTax ni thiini wa KRA offices ire thiini wa Kenya tari kugwa gweta Garissa ni twina office ona twina na office kudu kuingi ni turi mundu ucio ni ara encourage aume gwake athie nearest KRA office na ni aguthia teithio gwika ritani yake that notwithstanding no athie ni juni kuri na computer nyamuchite go cyber cafes mundu no athie ku na ritani yake thiini wa iTax tondu iTax ni kindu global ni kindu international no file return yaku from wherever you are na warikia ku file return yaku thiini wa iTax ni uguteithia ginya kuriha tondu guthie u generate slip yaku uthie thengio ihakuhi nawe urihe igoti riu cira waku ni yathi reja yaku thiini wa KRA itwike updated on the spot yonania ati ni weka return na yonania ni wari asante sana ohare hothe gikorwo ri ndumiriri yaku riu ya muthia ri tukirikiriria nderetini ya muthenya wa muthiri ndohe muingi wa Kenya ndumiriri iguru ria kuriha kana ku file returns muno makiria mbere ihinda riu rithirite wa mbere no nyende kwira a Kenya make return tondu muthenya wa mwisho wa gwika return ni 30th June 2016 neyo ni return ya 2015 na mundu arikia gwika return yake thiini wa iTax a generate e-slip ni kanyamu ga kuriha a generate kanyamu kau ga kuriha athia rihe igoti riu warikia kuriha iTax ni connected to about 40 commercial banks in this country kogo vegisho 40 haria gitonya ni aguthi na rihe igoti riu arikia kuriha mbeca icio ciake igatuika posted kuri reja yake on the spot in real time kogo no jire ya Kenya ma final return to avoid penalties ona ku avoid estimated assessments on time actually aria individuals aria aandike no ikona we na biashara na niweka biashara na weka mathabu maku to 31st December yani wandika mafuku maku ginya 31st December ona we muthenya waku wa mwisho ni June 30th weka return yaku ya carbon weka return yaku ya partnership kana weka return yaku ya organization yaku no rihe igoti ugo nigwenda kwira Kenya thank you muno thank you muno makiri gwe kana wateithika hari horo igi ku file tax returns go ku frodi ni kana no ginya tuko tukiriha igoti controller muko tukiamukira motu gata matiganite kuma kuri thirikari dina mano wateithika no cirekete kujokia mohoro tuli mukira uri gwa studio ni Roswagui eno horo makiria uhoro wigie wonjoria